Gũkĩrĩkĩtie kwamũra timu na ĩrĩa ĩgagĩkorwo kana ya mwanya na ĩrĩa ĩgagĩkorwo ĩkĩrũgamĩrĩra bũrũri mbĩtĩka-inĩ cia kĩũrata na timu ya bũrũri wa Qatar iria itanyĩtwo igakĩhanĩka tarĩki 7 mweri ũkĩte. Thutha ũcio nĩ gũtanyĩtwo gũgakorwo na mbĩtĩka ingĩ gatagatĩ ka Harambee Stars na timu kuma bũrũri wa South Sudan tarĩki-inĩ 12, hamwe na arĩa mamũrĩtwo nĩ goalkeeper Ian Otieno, Patrick Matasi, defenders Daniel Ayembe oro ũndũ ũmwe na David Ochieng. Na tũgakĩmendithĩria ũhotani mũnene nĩ harĩa tũkĩmeraga vaya vaya viva team Kenya. Tũgĩtigane na icio na nĩ atĩ mũthaki njorua wa mwena